Magiikia mateta aikari aya aria makorogo mabana jagatha matire ruwa-ini na matire nyama-ini tondu metha-ini wa kaunti ya Meru no mathuraga atongoria kaunti-ini ya Laikipia tondu niyo ibakubi namo maugite makoretwo magiikanirio ni thirikari igiri undu uria utumite miturire ya weritupe muno makiria maundu-ini muthii wa nambere. Twathurana mwena wa Meru, twathurana mwena wa Laikipia maikaraga magituikanagiria riu ni turamehoya matuthondekere barabara na tondu kweliro ungiigwa igikaya ni nume aya maugite atongoria mao kuma kaunti ya Laikipia na ya Meru magirirwo kugia na giikaro mamaririkane na njira ya kumakira barabara na thibitari mwena uyu niguo mateithike. Ona kana maitinira utwo na nyuki mochari kana Meru tugiraga murimo uria wa kwa jeshi tugakuwa na makunia anake makerutira magakuwa guku na atimia kungiura mutimia arware kana muthuri tukuaga na machera tondu nginya na kivikivi guku ndingitonya. Riu tuturaga uguo na mathina nginya ka dispensary haha ona matingitwakira ithu tuturaga uguo ungitwa uthii thibitari woyaga ngari haha kuma haha nginya ndiwe nginya ku ungitwika ta riu ni kwaura mbura yure mutumia atwike ni aguteithika tukuaga twethaga kamacera tukamathondekera tukamukua kana tukanyitanira turi atumia tukamukua. Kuringana na MCA wa tauni ya Nanyuki Veronica Ikunyua ni ati thirikari ya Laikipia mutaratara-ini wa guteithia aikaria ya gwaka barabara kuona aingi mao marutaga wira kaunti-ini iyo na ona momena kiboto gia gukorwo na mitaratara yothi wa nambere. Turamaririkana no kiria process ya besha itakorwo ire nyingi no otherwise besha cioneka next financial year matura macio meri niyo marakorwo makiririkanwo. Na riu ritigitwo riri iboya ria aikari ma Kangaita ati atongoria kuma kaunti ici ni megwikinya ni ibenya o uria kwabotekeka maigwe kiriro kiao na niguo mateithike ta Kenya aria mangi. Riu Ithui no turie thirikari ya Meru matongoretio ni governor ucio Ithui tutoi tuiguaga ni arahanda miti riu tukoria atiriri mitiri iriaga bilioni ciganona na mbere ya kuhanda mutiri twambe no uthondeke na kuria andu marithiagira. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Masi wadia wa Murithi.